Komishoni ya gũthingatithia ũigĩrĩrĩki na kũhũrana na ungumania EACC ĩhanyũkĩte igoti-inĩ rĩa macira ma ungumania thutha wa gwĩkwo abitha ũmwe wa ngathe ya thĩ wabici-inĩ ya ũheani wa kandarathi kaunti-inĩ ya Nairobi akoretwo akĩmathĩra na gũcokanĩrĩria ũtonga akĩhũthĩra cia ungumania. Michael Auka Ojwang ũrĩa nĩ abitha wabici-inĩ ya ũheani wa kandarathi thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi arĩhagwo ciringi 21,000 o mweri ĩndĩ ũtonga ũrĩa acokanĩrĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 8 ĩrĩa arutĩte wĩra nĩ ciringi 537,000,000. Mũcirithania Esther Maina ahete EACC rũtha rwa kũhingĩrĩria ũtonga ũcio wa mũigana wa 537,000,000 ũrĩa nĩ hamwe na mĩgũnda 9, mĩtoka 10 ya kĩrathi kĩa igũrũ hamwe na mũkawa wa goro ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Gĩthumo. Igoti no rĩtĩkĩrĩtie EACC kũhingĩrĩria ciringi 799,000 mbeca baribari iria ihithũkĩtio mũciĩ-inĩ gwake thutha wa birigiceni gũtabanio. Komishoni ya EACC yugĩte Michael Auka Ojwang ndarahota kwerethera kĩhumo kĩa ũtonga wake wa makĩria ya nuthu birioni ona gũtuĩka mbeca iria arĩhĩtwo kuma andĩkwo nĩ ciringi 2,122,232. EACC ĩhithũrĩtie abithaa ũyũ akoretwo akĩamũkĩra maki akaunti-inĩ ciake cia bengi kuma kambuni itiganĩte iria ikoretwo ikĩamũkĩra kandarathi cia kũruta mawĩra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. The Hideout Riviera Limited nĩ ĩmwe ya kambuni iria ithitangĩtwo cira-inĩ ũyũ. Ũtonga wa Michael Auka Ojwang ũigithĩtio kaunti-inĩ cia Siaya, Gĩthumo na Nairobi. Igoti rĩtĩkĩrĩtie EACC kũhingĩrĩria ũtonga wa abithaa ũyũ nginya rĩrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Auka ahetwo mũkana wa kũhutia kana kwendia indo iria egwatĩire kana we na athiriti yake gwĩtia kĩmanjĩka kĩa 799,000 iria ihithũkĩtio nĩ EACC. Igoti rĩkaheana mwerekera wa cira ũyũ tarĩki 14 mweri wa 6. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.